Mwathani we mwene hinya una uhoti na kio kiugo giaku gituraga o ta uria we uturaga. Twahoya Mwathani ati ni ukwaria na ngoro cia endu aya na kiugo giaku kigie na handu ngoro-ini ciao Mwathani, kingi giciare itano gwe itano na kingi igana kwa igana. Matunda megukorwo mari ma kiguni miturire-ini yao ya kiroho ona ya guku thi ino. Huthira tuota kiga giaku Ngai kwaria nao, na ni tondu ni njitikitie ni ugwika guo ngumo na ugoci ni kuri we. Riri ni rihoya ritu thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu, na ithuothe ni tuge amen. Rekei tuikare thi. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njitagwo Munderu wa JM, Munderu wa JM, na nihonokete ngagoca Kristo ni tondu wa wega na utugi wake muingi iguru ria muturire wakwa. Mwathani uyu ni ndimuonete akindoraniria, Mwathani uyu ni ndimuonete akingeria ikero. Ngai uyu ni nyonete atuikite mwega, na nie ngahoya na kwiririria muno ati na nie njure na ndurie witikio nigetha ndoima thi ino ngagaya muoyo ucio wa tene na tene. Ndungataga na kanitha wa Anglican kana ACK Diocese ya Nakuru, parish etagwo Sidai, kundu gwitagwo Thubukia, na mwamukire ngeithi ciao mwaciamukira murathimo muno ni Ngai. Ni tugugocokeria Ngai ngatho ni tondu wa ni anyendire o uguo hana na ningi mwenda o uguo hana, na gwakinya ni mahoya nginya makuhoya ndirahoya na heo kinena nene. Bwana asifiwe sana. Na ni akahoya heo kinena nene na Ngai atigwo ari okay. Nigwenda gucokia ngatho muno kwi mutungatiri wa parish ino murata wakwa ni tondu wa kuona hamwe na utongoria wa parish ino tuke na nigetha tukorwo hamwe na inyui tugitungata Ngai muthenya wa umuthi. Ni turathimikite muno, turokire muthenya wa ira na turatinda na kwaya na praise and worship a parish ino, na turakiaria uria turaririe tukwihoka maumirira ni mukuona. Bwana asifiwe sana. Na hindi iria turakinyire guku kuma muthenya wa ira, Elda Macharia mena Elda ugwitwo Moses murata wakwa haha ni matutungatite wega muno, matimunite muti uria matutungatite mundu ona no eriririe guka ringi. Bwana asifiwe sana. Wakeri njoke njuge what a coincidence, kanitha wakwa wakeri kuhunjia wa PCA kuma hindi iria thi yombirwo, tondu wa mbere wakiri kuria Nyandarua tuikaraga. Kanitha ucio wa keri wetagwo Neema, PCA Neema ikuria Naikuru, na umuthi ndaigua mutore uratongoria ni wa Neema. Riu nani ndarigwo riu Munderu ugwika atia ndoiga riu tondu PCA ni tugite ngwataniro njega muno kuonana. Andu a Neema ndauma haha moigage ni aria marithomaga na inyuĩ mekugera murango uriku. Ucio niguo ndirenda kugera, onokorwo ndirithomaga na inyuĩ ningwinyitithania na mutaa wa Neema, tondu ni ndaigua uguo niguo roho aroiga. Niwokira gucaini. Bwana asifiwe sana. Kuma hau ni twaigua kwina harambi tariki 3 mweri wa 8 kana tiguo ndaigua. Riu ni tugwikinyitanira na andu a Neema uria tuiguithaniirie andu a Neema tugwika ona ithuĩ twikire ha o hau, na Ngai agitigwo ari o Ngai. Undu ucio ungi ni haha nduire hitukagira haria bara tugithie gwitu Miru rimwe riria twagera ino na tugithie hindi riria tuguthie Embu, no ndire ndeciria ati ni turikarugama guku muthenya umwe, na mutungatiri wanyu ni atumite undu ucio wikike. Mutungatiri haria ri akinyirio wendo wako wa magegania, erwo ni wa bata ni wa magegania. Ngai amuhe gwitikirika na amuturie, na ndimwire ni muhetwo kiheo kia goro. Aikorwo ni murakinyite handu mugatiga kumuhoera, nigwikira ingie ngi ya kumuhoera. Bwana asifiwe sana, tondu ni mundu mwega na ngoro yake ihana otake. Amen. Rekei ndigane na macio mothe njuke he maria ma thaa ici. Maria ma thaa ici ni ma ati thaa ici twi thaa 7 itigitie ndagika 20
mukwenda kuhunjirio ndagika cigana ndwe thiku ici andu marathie thabari mekariko mukwenda kuhunjirio cigana na mutikagerie kuga kiundu kwa yeroiga uria nguhotithio nini hotithitio maundu maingi muno nginya mandu magutukora ku guku na tondu ni ndirenda rwitwa riakwa riagire nginya na kuria nja gutigathi gukira gu mutungatiri ucio atuigire hau ndekuonaga ni turanoga ndekuonaga kwina heho ni ndirona ni muranoga na ndirona kwina heho kioguo muhe ndagika 50 ni njiganu ni njui kaingi tuhoyaga 45 no ingiongerera ri andu ha kunyihanyihia tondu nayo renda Ngai akuongerera irathimo githiti kuonana 50 ni njega pio mutikurakara thank you nigetha nijitikiritio kuma elder ndikumutigira bara thank you ndikienda gutiga bara guku bwana asifiwe sana nigetha ndagika ici twendi twarikanira 50 tucigayane maita meri twendi na 30 tugiririe ngoma 50 tugoce Ngai twendi tugoce Ngai 30 tugiririe ngoma githiti kuonana nie ni ndakena muno ni kugoca kuria ndona kwagocwo guku na tondu ndu wa mbere wa utia ngoro yakwa nie ndire ndona macini ta ici kanitha-ini gwitu riu no wega ndiciuthire riri ndina kanya tondu ndiwe ngacoka ringi ri bwana asifiwe sana tondu ndiwe ngacoka ringi ri reke ndiciuthire ki ndiciuthire wega tugoce na tuthathaie Ngai mundu wakwa drum set we ujeterere haria rege-ini nona twakinya rege ni nyonire yo ni uramitwarithia wega ujeterere hau hari uri igua riu ndiwe kuhuthira thaini iri kuroho ni ari ihinda riu ria kinya ni uri menya riu tu ihinda-ini ria ki muru wa ithe witu nake wa nyamu ino ya guthie biu atwethere nyamu iria itagwo seben turaugire mundu no nginya mbeganithie wambe warie cia kugoca to ramenya ni ati oroiga ona gwathukira na kuu mbere Ngai ni agubangira na kuu utwethere seben kana ligara kana kirio rietha kingigocithia Ngai haleluya nigetha ithuĩ turugame na iguru ithuothe haleluya twarugama na iguru ri ndingiuma guku itamuthomithitie kaundu o kamwe tu ona okorwo ti meri amen gwi kindu gitagwo Zimbabwe na Zimbabwe kiria kinini njui ona inyuĩ ni ndirenda mukimenye Zimbabwe kiuga uko ni kuga haria haleluya na kiogo he handu hari kinya muigue twathie Zimbabwe kidogo tuge uko no ria mwi first learners bwana asifiwe sana inyuĩ mwikirana na nindakena ni uguo kioguo tukurathira kona ciothe iria ciumaga huho kirathimo gitu gicomoke na kuu gitukoreo haria mundu ari bwana asifiwe sana twakinyia hau he undu wa keri witagwo likita matimoni ni kuga turakumithia daimono cia kugiria tuthereme tukumithie daimono cia kugiria tuikare wega tukumithie daimono cia kugiria jana citu cikare wega tukumithie likita matimoni yukaga undu ukikara uguo likita matimoni ni no tuthiete tutie turambiriria riu ni ndona ni mwambia gutonywo ni roho ria ndirenda mutonye haleluya kuma twakumithia ngoma riu tuke haha hetagwo batamsuru haha mutwe haha njohero hetagwo batamsana hari kinya handu twike batamsuru na wona mundu utareka uguo umenye mundu ucio ni muikarire umenye mundu ucio utingihota kumuteithia bwana asifiwe sana kuma hau ha batamsuru no nginya tucoke twarikia batamsuru na batamsana tugoce Ngai ati ni tutoretie tuge tenderera nayo ni guthinguka tenderera ni njui mundu aroria riu maundu maya turimeka thaa cigana ihinda riu ria kinyona ndurimenya tiga gutangika ira ucio muriganitie tiga gutangika ucoke umwire na kwahotekeka thonga hanini mwire kwahotete kathonga hanini bwana asifiwe sana twende kasi yawe
Tembea tukuone, tembea Yesu, tembea tukuone, tembea kanisani, tembea tukuone, tembea Yesu, tembea tukuone, tembea Yesu, tembea tukuone, tembea Yesu, tembea tukuone. They are the works of men. You are the most high God. There is none like you. All the other gods, all the other gods, they are the works of men, but you are the most high God. There is none like you, Jehovah. You are the most high God, Jehovah. You are the most high God. Kairi,
Filipi endelea tuandoa rawama yatokagia gazani watanira yao yodo wako wada na omaka weda maoro kimera netokagia gazo agamo aera watanira yosura na wedo ike wako watanira ane waro wamako ujaro wamaka kuroi irera utia yoro wama botare na guoya ole kwatanira na mokezi yedi tekai kionereria kiamona ni Jesu Namoro sebele teke Kona maoro kimera netokagia gazo Yatamo aera katanira yatora Naega waike wako katanira Nani oro wama kujara Wama na kuro ilera Nego de inaga Ine amo amakia Uria olega muna Nawe tutele watala ina nego de inaga Ine amo amaki Uria olega muna Nawe tutele watala nanie deja inesia kugai Eni gogona riri guruta Eni tonore tekereta Eni Odegwa deinaga Yeine amudamaki Oria onyena muno Zunguka Eni odegwa deinaga Yeine amudamaki Oria onyena muno Madam Sana, Chaura Birigo yode Kiambiriria Neriambe Hodoriku Kiretomaga Nemone Ukobosha Gai Chaura Birigo yode Inauge Chaura Birigo yode Erito Neriambe Hodoriku Kiretomaga Nemone Ukobosha Jesu Chaura Birigo yode Jesu niwe goya go
Kai moto Kai wito Kai moto Uretari Negosia Kai wito Negogona Moyo Tahota Jakomuitena Tuengopo Igwedete Kai wako Igwedete Igwedete Nagoro yako ayole Shiragia Utuko na modenya Niye igwedete Kai wako Igwedete Niye igwedete Kai wako Igwedete Igwedete Nagoro yako ayole Shiragia Utuko na modenya Igwedete Kai wako Igwedete Jehova doka kugane wega Todo tumanetia korayo Wenda hitodo rabia Wangeliria keigakia Jehova doka kugane wega Todo tumanetia korayo Wenda hitodo rabia Wangeliria keigakia Jehova doka kugane wega Todo tumanetia korayo Wenda hitodo rabia Wangeliria keigakia Kotora eno Matukoine modema moyo wako Maria kotora eno Eni wega no tugi Mediesionaga shumanete korewe Wega no tugi Mediesionaga shumanete korewe Eni getomine Meyente Ate wewe ino Getomine Meyente wega Ate wewe ino Yakwa Jesu niwe ino Yakwa Jesu niwe ino Uga Jesu niwe ino Yakwa Jesu niwe ino Yakwa Yoide muhioro Wamurata wagorire Nemogoira nemorigo Akejira nikudeithia Arata kwani kwenda mumenye Naguo morigo wari murito Ona nige nikuirite Na irato itiatiganaga Uigwe kamurigo nikame Hallelujah Ocio morata na kene Jesu Wagorie nemugure Nemorigo akidaura Uigwe kamurigo nikame Ocio morata na kene Jesu Wagorie nemugure Nemorigo akidaura Uigwe kamurigo nikame Ocio morata na kene Jesu Wagorie nemugure Takua morigo Uigwe kamurigo nikame Ocio morata na kene Jesu Wagorie nemugure Nemorigo 1, 2, 3, 4 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, erosho muliganiti edirego. Na wiri osho yaku ina dirisha higura. Mwire osho yaku ina dirisha mwire higura kana uke na haha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twagosha Ngai na nĩngũhoya mũnjĩtĩkĩrie atĩ ihinda rĩrĩ tũigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ. Ti nyĩmbo ciathira. Nĩ kũigua ndaigua ngoma renda kũnjonorithia. O hĩndĩ ndĩkarati na ngoma o nĩ gakũnjagwo ũguo ndũĩ ndĩretigĩra ndigakaine. Bwana asifiwe sana. Hena rwĩmbo ndaigua rũkĩte hakiri-inĩ na ũrĩa rũroka ngaigua rwĩmbo rũu no nginya nĩ rwa kũgoca. Na ngoma reke nguire acemaga akĩenda gũgũconorithia agũcemaga ũũ na agakũrehera maũndũ tarĩ mama. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma. Mũndũ ũcio arora ũkona mũndũ ũcio nĩ marwĩmbo rũu nĩ rwa Ngai biũ. Na nginya akahenereria ambĩrĩria kũu kũngĩ nĩ ngwendereithia. Agacoka akaherera rĩu uga hau hangĩ harĩa ngwenda gũkwĩra manini na ndũkauge nĩ gwĩcokia. Nani tondũ ndĩrarũmĩrĩra ndamũria arabu tũima hau tuge atĩa. Atĩ kĩrĩa ndenda to nginyangie thĩ ĩno ti yaũ. Agwakinya hau ndona we mũcukani kũrĩa ũrandwara we ũrenda kũnjambithia atĩ nginya handũ njuga indo iria njega nĩ irĩe na ngoma niĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tu ũndeithie ndagĩka ici ndigaru ũndeithie ngĩkũhunjĩria nawe ũkahunjĩria ũcio mũriganĩtie nĩgetha tũthiĩ wega. Amen. Na kĩoguo nĩ ngwenda wambe ũhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie. Haiko nĩ hana makoro. Haiko nĩ hana kwaga gũkua kĩrathimo kĩa mũndũ. Haiko nĩ hana kwaga kũrathĩra mũndũ maũndũ mena kũrĩa marĩ. Wĩ mwĩtĩkĩrie tũine rwĩmbo thame. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio wĩke atĩa? Ũthame wehere. No angĩkorwo we sawa na nĩ ũkũmĩrĩria rĩ niĩ ndirĩ na thĩna. Ndĩrenda kwaria ciugo icio twathomerwo thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1 kuma 24 nginya 28. No ũngĩenda no ũthiĩ ũthome Samueli wa mbere 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 28. Ũtũheaga rũgano rwa mũndũ wetagwo Hana wa Elikana. Na githĩ tũtiĩ maũndũ marĩa Hana agereire nginya agĩthiĩ kũhoya Eli akĩmwĩra atĩa eheria njohiha nginya Hana akĩmwĩra woi mwathi wakwa niĩ ona ndirĩ mũrĩu. Eli akĩigua tha mũno akĩmwĩra ũguo ũrahoya mwathani arokũhingĩria. Ũguo nĩ kuga rĩmwe nĩ ũrĩgerera maũndũ nginya ithuĩ atungatĩri twage gũtaũkwo nĩ marĩa ũragerera. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũke ũguo mbere itũ tũhe marĩa ũragerera ũtũtukanie gũkĩra ũrĩa tũtukanĩirwo nĩ marĩa twĩ namo na twage gũtaũkwo na rĩngĩ ona tũkuorote tũkĩonaga ta wĩ mũũru mũno no nĩ ũrĩa wonetio nĩ maũndũ. Hana hĩndĩ ĩrĩa erirwo ũguo ũrenda mwathani arokũhe gwĩtĩkĩrĩka athiĩ akĩheo kana Samueli. Na ihinda rĩakinya agĩcoka agĩkora o mũndũ ũgwĩtwo Eli. Akora Eli amwĩrire atĩrĩrĩ mwathi wakwa niĩ no niĩ ũrĩa ndamwĩrire maũndũ maingĩ. Amwĩrire ũrĩa no niĩ ũrĩa ndarũgamĩte na kĩrĩa ndahoyaga nĩkĩo gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rĩu rĩ ndĩrenda ũhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie. Ũmũrore no ũmũrore wega. Arosmairo aroaga gũsmairi nĩ twamenyerire rĩu. Twanyirirwo nginya nĩ twamenyerire. Githĩ itiguo mũrore na ndũkamwĩtigĩre. Mũndũ ũrĩa ũngĩtigĩra no kũngĩkorwo nĩ mũriganĩtie na mũtumia waku na mũthuri waku tondũ he kĩũndũ ũngĩmũrora rĩu gĩthũkie maũndũ. Ũmũrore ũguo coke nawe hĩndĩ ĩyo akũrorete ũguo rĩ tambia kũririkana mĩaka 5 mĩhĩtũku. Ambia kũririkana mĩaka 10 mĩhĩtũku. Ririkana na mĩaka 20 kana 15 ona kana ũrĩa mwarerirwo kwanyu. Ririkana. Taririkana mathĩna marĩa mwarerirwo namo. Taririkana ruo rũrĩa mwagereire. Ririkana nginya mbara ĩrĩa wanahũrwo tengĩ mami ahũrĩte ngona mũtumia mũbango wake nĩ kũnjũraga. Na mbara ĩrĩa arahũra ndĩraiganana na kĩrĩa njĩkire. Kũgera na hau ũkona mũndũ ahandĩte ĩka ya karati ũkamunya karati ĩmwe ndũgakue nĩ kũhũta. Nĩ kĩndũ gĩa gũtũma mũndũ akũhũrage nginya agagũikarĩra. Ririkana mathĩna macio twagereire hĩndĩ ĩyo twakũraga. Ririkana. Bwana asifiwe sana.
tondu mundu ahandite ika 5 cia mbembe ngagerera hau ngauna mibebe tondu ndie na mbia cia kuhota kugura kigwa na ngoina mibebe ona ndinoina nyingi tondu ndoinire mibebe ta 6 guoko guku na njegeke no cio ngingathie ngiriaga ni undu uiganite ati hurwo nginya njohererio nduramu. Ririkana mathina maria wagereire, ta ririkana kwi hindi nginya iratu ndungiehumbire, nguo aturagio ni imwe, ngurubu na itate ndungiingirire tondu uraingira urihe na ki na waingira ni ngombo theri, gugithio ngwataniro ndungiathire tondu urathii urihe fare na ki, kweranwo ni kanitha ni muthenya wa maruta ndungihota guka tondu uroka urute ki. Ririkana hindi iyo nginya kanyumba muikaraga ka ndoro kamomokaga mukaga nginya hinya wa gukia ndoro guo na maguru tondu irio murire thaa cigana nigetha mugie hinya wa gukia kaba ikare na marima. Ririkana hindi iyo, ririkana nginya ni makuingatire, ririkana nginya ni magutahire, ririkana matharau makuonirie, ririkana nginya kurarira mwana rarira, ririkana ndwari ona ki, ciana ni ithire thukuru ni itumirwo mucii cirendwo bithi. Ririkana hindi iyo wokire kanitha-ini andu magikwagira kiene na hindi iyo na ni kuhinyiririo wahinyagiririo, wakinya kanitha-ini ukihinyiririo makiria, ukionwo na kaba guikaraga mucii angiona ni hindi maracokire. Bwana asifiwe sana. Ririkana hindi iyo, ririkana ruo ruu, ta ririkana hindi wathiirirwo ni murata guo wira-ini na ugibutwo. Ririkana hindi gwaku gwatumanitwo ukioborwo na ni wamenyire no wagutumanire utari kuo. Ririkana acio mabangaga nginya gukunina, githe nduramaririkana, githe ona nduramona na angi turi onao. Ririkana hindi iyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndwari na kanyamu kangietirwo gaku, tiga buroti, tiga ithikiri, tiga nyumba, tiga tui kwa afford gicungi hindi iyo kwari thina munene muno, kugura tukuo twiri kwari thina muno. Umuthi uyu Bwana Yesu asifiwe sana. Usicenjanagia nginya gwerwo ni kurebatara uteithio niwe ucirutaga kuheana. Wagurire kaburoti na nginya ugiaka kanyumba kega kerorero gagituika landmark area ya kwanyu. Karuni kau ni warihire runi ruria utigitwo naruo ni ruria tukoragwo na ithuothe rwa thimo na ru uguo riu nginya hasera fund tukirio nayo na no tugukiriha. Bwana asifiwe sana. Tara turio nao, yani ni tukoragwo na ngwataniro njega muno nginya na KCB M-Pesa, kindu gigwitwo M-Shwari okwa jahazi, ni tukoragwo na ngwataniro njega muno nao. Bengi wathie mangirora mwena uyu wa account kiria uigite na mwena uyu ungi wa roni nduri mwena uragwo, we wiguo the ni uigite ngwataniro njega nao, we no uyu uri otari onaki, uri otegetanirio ona we ni we uyu ero cio muriganitie nie no ni ucio no mwitire kidogo Ngai agigwikire mwire nie no ni ucio ati iratu uroraga uguo karigwo gwikira kiriko nginya ugathie kugura kingi tondu iria cie kuurona ta ikurire na to korwo wikirite rimwe. Nguo mundu angikuhoya umurutagira iria njeru tondu uretha ngurukaga ciothe akiri njeru, na kwi hindi wamianikaga haria ukaingira nyumba ukahura githugu ukauga iyo yumaga na mathaa meri, ugathie ukamianura nigetha uhote guthie ngwataniro, na wathie ngwataniro ukerora muno. Kana nduraririkana wi ngari-ini mundu agikuranga waririkana kiratu kiu ni kia hoiti ihinda riria kioire kuma ukaigua to ngimuhura ruhi? Ni mathina na maruo maria twanagerera. Bwana Yesu asifiwe sana. Riu hugukira ucio muriganitie umurore wega umwire niguo Ngai anjikiire, mwire ringi niguo Ngai anjikiire. Amen. Githe matiugite ciana ciaku itingithoma, githe ndarathire ruraya kana ungi ndari na kuria agithie gwetha passport na visa, uguo akiriguo Ngai agwikire. Moigite ati biacara iyo ndingirugama, wambiriirie na kiosk riu wina nyumba wina icicio wina display, uguo akiriguo Ngai agwikire. Moigite mucii ucio waku ndungirugama, warugamire riu mwena nginya ciana na tio mwena tieri, uguo akiriguo Ngai agwikire. Hallelujah. Tondu uguo niguo Ngai witu ekaga. O umwe witu wi guku twina uira ngurani tondu twina maria Ngai atwitukiirie.
Hallelujah. Na niĩ nĩ njugaga mũndũ ũtarĩ wakoma thero ndoĩ ũrĩa ũrĩ wakoma thero iguaga. Mũndũ ũtarĩ wakorwo njera ndoĩ ũrĩa ũrĩ waingĩra njera iguaga. Mũndũ ũtarĩ warwara agakoma thibitarĩ ndoĩ ũrĩa ũrĩ wakoma thibitarĩ iguaga, atarĩ nginya na mũndũ wa kũmũrĩhĩra mbirũ na ndamenyire ũrĩa yarĩhirwo. Mũndũ ũtarĩ warara mũhũtu ndoĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩire ũrĩa iguaga. Mũndũ ũrĩ wahika akaga ciana, kana mũndũ ũrĩ wahika akagĩa ciana ndoĩ ũrĩa wahikire akĩaga ciana ũrĩa iguaga. Mũndũ wonire mũthuri o ũguo kibahati na agĩthiĩ na mũtũrĩre ũkĩagĩra ndoĩ ũrĩa ũretha nginya thaa ici ndarĩ ona ũrĩa araigua. Ithuothe tũrĩ na ũira ngũrani wa kumbũra ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Tũngĩambĩrĩria kũgana cia Ngai witũ marĩa atwĩkĩire tũngĩgana andũ magege, tondũ o mũndũ hena ũrĩa akĩirwo na marĩa akĩirwo nĩ Ngai wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Angĩitwo mũthenya wa ũmũthĩ tũronekana tũrĩ athaka mũno, tũrĩ agemu mũno. Na harĩ korwo no watuonete Ngai atatũiguĩrĩire tha, tũtiarĩ a kwendeka. Na nĩ njĩraga athuri na atumia, mũthuri ũcio na mũtumia ũcio wakwendire hĩndĩ ĩyo woyaga gathimũ ũguo onawe ũkaigua ndũreyenda nĩ ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩyo. Mũthuri ũcio ndwagĩrĩirwo kũmũima gĩtĩo, mũtumia ũcio ndwagĩrĩirwo kũmũima gĩtĩo. Angĩkorwo nĩ agũkirĩrĩirie hĩndĩ ĩyo, ona rĩu ũrona wĩkuonana na mamũkirĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tondũ angĩ nĩ tũgereire moritũ ta marĩa Hana agereire, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, Hana nĩ acokire agĩtoria, akĩheo kana Samueli na gagĩtuĩka gĩkeno kũrĩ ye. Onawe Ngai arokũhe gĩkeno. Hallelujah, hallelujah. Ĩra ũcio mũriganĩtie Ngai nĩ ekũhe gĩkeno. Na angĩkorwo ti we ũgũkena, Mwathani arorathima ciana ciaku ikũhe gĩkeno. Mwathani arorathima tũcũcũ twaku tũkũhe gĩkeno. Mwathani arorathima mũgũnda waku ũkũhe gĩkeno. Arorathima biacara ĩyo ĩkũhe gĩkeno. Arorathima kanitha ũyũ ũkũhe gĩkeno. Na to gĩkeno tu tatĩ nginya thayũ ũrogĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Njugaga ngoiga angĩkorwo Ngai ndagirĩtie ũndũ ũcio gwĩkĩkĩre, nĩ akũgereirie ũndũ-inĩ ũcio na ũgatoria. Amen. Angĩkorwo ndũgĩte ciana igakũgia, amen, Ngai nĩ agũteithĩtie ciana ciaku ikaga gũkũgia. Angĩkorwo ndũrĩ warwara ũgakoma thibitarĩ, Ngai nĩ agũteithĩtie ũgakoma thibitarĩ na ũgatoria. Amen. Angĩkorwo ndũrĩ wambia biacara ĩkahara, Ngai nĩ agũteithĩtie ũkagerera biacara-inĩ ĩkahara na ũgatoria. Hallelujah. Atĩ Ngai angĩkorwo ndagirĩtie ũndũ ũcio gwĩkĩkĩre, nĩ akũgereirie ũndũ-inĩ ũcio na ũgatoria. Na kũrotuĩka guo atĩ nginya arĩa tũragerera ũndũ-inĩ thaa ici ũroimĩra wĩ mũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio ũragerera ũrwaga gũgũtoria, atĩ warĩkia nĩ ũkuga ũũ nĩguo Ngai anjĩkĩire. Ũtararirikana hĩndĩ ĩrĩa warwarĩte Ngai ũyũ agĩkũhonia? Nĩ ũraririkana? Ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa warĩ thĩ Ngai ũyũ agĩkwambararia. Atĩ mahĩtũkaga ũguo na matirakuona, ũmũthĩ nginya nĩ mambirie gũkũgeithia, ũmũthĩ nginya nĩ makũrehagĩra gakandi tondũ Ngai nĩ ekĩte. Hallelujah, hallelujah. Matingĩakũririe ciana ciaku ihana atĩa, ũmũthĩ maroria ihana atĩa, tondũ nĩ maraiguire he handũ irandĩkirwo wĩra na no haume kĩndũ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ririkana Ngai ũcio maũndũ marĩa agwĩkĩire na ndũkanamũriganĩrwo. Amen. Ta ririkana hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya COVID kana nĩ mwagereire maũndũ ta marĩa niĩ ndagereire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ kũrĩ iTax. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ kũrĩ Tara. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ kũrĩ nĩ karĩko kangĩ gokĩte. Uga karĩa we wĩ nako na ngwatanĩro yaku nako. Ingĩ nginya thaa ici ndirĩ ndarĩkia kũrĩha. No twarangagia nao makangeithia ngamera nĩ ngũrĩha hwaĩ-inĩ, nĩ ngũrĩha hwaĩ-inĩ. Nginya magĩtũma ndĩcirie ngĩkinya handũ ngiuga niĩ wangombithia mbia ndigũkũrĩha ũtanjũrĩtie. Njoke ndĩna gathĩna ka 5,000 ũguo ũngombithie 5,000, ngagũcokeria wanandũra. Tondũ nĩ kuga ũtanandũrĩte ndũrĩ ũranyitwo nĩ gathĩna ũracibatara. Kĩoguo handũ ha gũkũneri ndũreke nyambe ndĩcionjorithie. Ngĩcoka ngĩkira ũguo na ngĩra mũtumia wakwa, niĩ angĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ wa 5,000 na ndĩna 2,000 ndũkanjĩre tũrĩhe 2 atĩ twambe tũtigie 3. Ĩhĩ, ũndũ mũhũthũ nĩ kwamba kũrĩa ici 2 hote gwetha 5.
taririkana hindi iyo wahatiriirio utamenyaga nginya uria ukuhatuka Ngai uyu agioka agiguthara uriugaga kiugo-ini giake ati njokire ngatho na riria murikorwo gwati-ini ni ndi muthara ati onawe nginya umuthi uyu nduri wamenya uria gwathire. Amen. Nduri wamenya uria gwathire mwana waku akihonoka hau ahonokire. Githe nduraririkana hindi iyo nawe nduraririkana uria gwathire ugwati wari uke njira-ini ciaku Mwathani agiguthara. Hallelujah. Uguo niguo Ngai ekaga noguo niguo Ngai agwikire. Amen. Taririkana hindi iria watuire na ruo ngoro ndwiciritie nginya ni ukagia no thiu ringi wa gukenga ndwamenyaga ati gikeno ni gagukora hindi ingi ndwamenyaga ati muthenya umwe wa mithenya ni uri kinya uguo na umbure Ngai ni Ngai ati umuthi uyu no urugame uguo na uge kiriro ni giotuko na gukena gukaga rucini kurotuika guo na inyu kuri inyu muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Erocio muriganitie Ngai uyu woi mwire tu Ngai uyu ni ahete gia kuria mwire Ngai uyu ni ahete gwa guikara mwire Ngai uyu ni ahete ugima mwega wa mwiri mwire Ngai uyu gutiri ungitake. Hallelujah. Ta imagine Ngai uyu uria gwikire ta imagine ati ungitua kuga cia Ngai uyu maundu maria gwikire ungimarara-ini kuma ha mathie nginya ku na reke indi mwiri ona gukira rucini tuke kanitha uguo tukirire tuoka ni bara kwasa to muthi uria kuma na kaeho ni bara gukira uguo rucini uthie wira ni bara gukira uguo rucini mukwaya ukiogoce Ngai ni bara gukira uguo mundu wa kugoca na wa guthaka macini ici ni bara ti undu ukoragwo uri muhuthu ni kwihotha ni bara turuire na twatoria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bara turuaga na ndakuhoera Ngai ati bara iri uriruaga we Ngai agakuheaga gutoria uri utoririe yo muthi kwarahuka na uke nyumba-ini yake. Amen. Gutira makania ni bara muthemba uriku winayo Kristo ni atoririe agitoria nginya gikuona kwa ngoma onawe urotoria thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Na andu akwa thiini wa Mwathani rekei tumenyere kunyitanagirira riria Ngai atuhe kanya ga kunyitanirira ukanyitirira ucio ungi nake agakunyitirira na rugendo rugathie na mbere ruru rwa guthie matu-ini tondu rekei ngwire angi no nginya tumateithie gukona muoyo mariaika ni megutorio. Amen. Ucio ungi mwinake ono ndutigaga kumucambia muno oi tigaga nginya kumurora uru muiguagire tha roro cio muriganitio mwire njiguagira tha githe nduraririkana kiundu mekire nginya ukiona andu aya matire tha mwire njiguagira tha. Amen. Mundu gwitwo Kamau na Kimani maratuira itua ria kuhikania na maroiga ithuĩ tũtingĩhikania gũkũ bũrũri-inĩ ithuĩ tũretha thũngũ na arũme matire itherũ megũtua ũndũ marethire athũngũ erĩ na marorania rĩu aya tũkũmatwara kũ maramethera hoteli ĩmwe nene njega maramatwara kuo kũndũ ona maracĩvire nĩgetha mamatware nĩgetha matikarege proposal mathie nao hindi iria marakinyire hoteli onao ni gukorwo matamenyerete metie irio iria maretirie ri marerwo riu guku no nginya tweterere ta ndagika 30 mwetereire ndagika icio 30 mukuhuthira ki tondu kurari ihinda-ini ta riri mweri uyu wa gathano uyu wa heho ri maroiga turehere cai riu cai nduragiukire na njira iria matamenyerete ndui kuria gwitu tumenyerete cai ukaga na thamos 3. Bwana asifiwe sana. Ino ni ndubia uyu ni wa cukari na ino ni naironi na andu a cukari ndiũĩ nĩkĩ kaingĩ tũragio ũngĩrora mbirika citũ nĩ ikoragwo na kawathe handũ thamos citũ nĩ irĩ kawathe handũ no andũ a ndubia ciao ikoragwo ciĩkuona na thamos ĩyo ndune ĩna ngunĩko ya white ĩyo nĩyo ĩna kĩ ona mũndũ ndatindaga akĩũria nginya gũgĩkinya handũ niĩ ngiuga ndĩ wa ndubia heyo cukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Riu hindi iria Kamau na Kimani mekuria cai urokire cai murutanie ndui mamenyerete cai munyitithanie marareheirwo cai murutanie
gikombe gi kando, cukari wi kando, kindu gigwitwo giciko gi kando, iria ri kando, gutire kindu kirari na kiria kingi. Riu thina urokira murugire. Kamau ni aramenya menyaga ni atia kurathie. Na tondu Kimani nake ni andu aria guchangamuka ri, ararora areka ithaburia na ihenya, aramenya uyu nguruga na ihenya. Mai arekira, iria arekira. Macani ni warageire ga challenge kidogo. Tondu karokire karia ga sachet karia ga guikia. We areka ithabu arona cai kayurugagwo atia. Ithe ti gutumura kanyamu wonorie. Ucoke wite wito mwire hena kindu utanarehe ni uriganirwo gicungi. Na arachangamuka Kimani ndari itheru, aroya kamacani, na tondu mundu he uria ukienda gwika undu na hinya, tondu ri arakanyitire wega akarutire wira ri, ukienda gwika undu na hinya he undu o mundu ari muigire wake wa kanua, na he angi muigire wao ngimarora ni very demoralizing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamau arora arona giconoko kiria gikugwa methani ino, tutire kiona kata kiu giconoko kinjira giukite na gitire njira tu kiingirire hoteli ino na nikia maka nginya metha itu kia metha ini ino. Kimani agithie gutarora uguo, Kamau araririkana mahoya arauga let us pray. Araririkana mahoya ini tuhoyaga Ngai. Aramenya Kimani wendo kunjambithia kuri athungu. Mahoya ini maya nguhoya Ngai, na ona we gwikega counseling ga second ta 10 uguo ngirikania nawe ugukorwo nyitite raini u. Aramenya athungu tondu matiraigua Gikuyu ri, ngwambia mahoya na Githungu. Ndambia kwaria na Gikuyu mecirie ni thiomi ndiraria nacio, no nie ngukorwo ngie mundu ugwitwo Kimani uhoro. Aroiga let us pray. Kimani aroiga ni mana tutihoete. Araiga kama ni kwa ihinda. Maundu maria turerwo ni kwa ihinda. Undu uria ugutura ino thi no Mwathani. Na kioguo kaba kwa Ngai. Kai we ogeretie maigana githe ndurageririe arata mutwaranite atia nao gathina kari urari nako ni ta watwaririe horo kwa inoroi. Bwana asifiwe sana. Ni ugeretie family mutwaranite atia nayo, marakwiririo no mena mathina mao. Ugeretie ku kanitha, oga kanitha turakwira reke tuho. Ira ndirarorire mutharaba wa nyurangenia muno uyu, Ngai amuhete mutharaba kuonana ati ukiingira murango uria urona mutharaba ona ndurabatara kwirwo hena ki hena mutharaba. Kuria gwitu ya andu akinyaga ibada-ini tukoiga mawira mothe ma mucukani twamaikia mutharaba-ini wa Kristo, moritu maitu mothe twamaikia mutharaba-ini wa Kristo. Utanaikarira giti kiu rucini woka, maundu maria woka namo maikagia mutharaba-ini wao, na nikio mwakirwo munene u ira ucio ngi mutharaba uria ni tukuithie mirigo. Oi mwire wega mutharaba uria ni tukuithie mirigo. Tauto korona kwino ngi muikarite nake hau aikarite ona mirigo yake, ndarona mutharaba uyu wa gukua mirigo. Nie ndingiuka na njoke nayo. Ona mutumia twatangana kuria nguka njikie moritu mau haria, agicomoka kuma haria ni kuonana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona ni ndoka ndirituhire tondu rengi ni twirituhagira wiikio nawe mutharaba-ini, ugicomoka kuma haria wi kuonana. Bwana asifiwe sana. Nigetha riri na ninjiraga andu kaingi tukitigana ngiuka ri tucemanirie mutharaba-ini, tugitigana ri rekei tutigane o mutharaba-ini, nigetha hindi iyo ingi tukionana o kuria tukonanira ri tukonanira okay o mutharaba-ini. Hallelujah, hallelujah. Rorocio ngiumuririkanie u niguo Ngai anjikiire. Ithe ndwaririkana ona kaundu Ngai aragwikiire wiki ino, no akaririkana mwire u niguo Ngai anjikiire, na Ngai no eguthie na mbere kumwikira. Mwacemania na mundu Ngai agwikira, mwacemania na mundu ukamwiraga o niguo Ngai anjikiire. Hallelujah. Na tucoke tuiguithanirie ati indo citu tutigucietha na thina, tucoke turiciria na thina. Tutigucietha na thina na tugaciria na thina. Twacietha na thina no nginya tugaciria turi akenu. We ataririkana we maguru maria twanathi uguo ona iratu tutiekiraga, twahuragwo ni ime ugikinya cukuru mundu aheukaga kuguru gwitu ndui kwiheo kuria mau
uraheuka kuguru kindu thaa 5 niguo raigua ruo tondu twahuragwo nginya makinya tucereirwo waigua ruo thaa 5 cia muthenya wahurwo guoko uraigua ruo thaa 4 wanyitaga karamu uguo nginya gakagwa guoko gutakiri na hinya tugerere mathina macio mothe twaturagio ni githeri angi twaturagio ni mbembe ya kuhihia waihagia mbembe ukamitheca muhuko guo ugithie bureki ugakua tondu wa mitiga kirathi no ikuiywo ndukumi kiogo na nyu mwana kerera maundu macio ndukumikora ugukore thanduritwo nuthu ukamenya riu ni ndatindira yani twethe na mathina macio mothe gabenjo ni uraririkana gabenjo twagaga tukaga nginya hinya wa kugura getagwo kanyoi na sharpener ungionire mundu ena sharpener ucio ni kwao ni atongu ungiamuonie na kanyoi kwao ni atongu maundu maria ithuĩ tuonetie benjo tungigakinya haha gutiri undu itonete twacihuraga igego ka maita meri uguo ukona muthece ni wacomoka wainuka mucii mukuru akarehe kiundu agaconga na kahiu kana tutiacongagirwo na kahiu ugacongerwo na kahiu na wathaka gicuba ki hau giikarite uru nikio guconga nakio gicuba riu taririkana mathina macio mothe waine ugakora mukuru hau aramumiriria tari caba ciarugite na hindi ya mukorogeire mukurugucu hau kuonana mukurugucu athiri oya mauti ni marenge kana ni mathunju ona ndiamenyaga niki bata ni kindu kingikurugucika ukaheo kuria gwitu kwari nyamu yetagwo ngunja gutu mutu ni utigarire munini na waru kwinacio mugatukanirio mugakimirwo mukaria mugacomokana nigetha muhote kuria wega mugekirirwo gacukari kanini kurwa gacukari mukongererwo cumbi hau kando no ithuĩ aya umuthi uyu turiaga kiria tukwenda amen ona angi haha ni twibangite tukiuma kanitha tukugerana hau tukiriaga kanyama waririkana uria wagereire thina iyo nyama ukaria ukaigua nginya tongiria riu ihindi waririkana mathina maria ana kugereria wone nyama Bwana asifiwe sana. Arafu ujire ati umuthi uyu ni ugucigia ati ugage ndira save ni tondu wa rucio go save ni tugu save no umuthi no tuguikara wega. Yani ri uturi uthiaga maguru ugiuka kanitha no kiinuka na wikuria mtaani Ngai akurathime na gakari utuike ati ndio niguo kuhingira andu icio na riria ringi urathiaga ukimageithagia nie ciakwa ndingihinga uguo ndiramugeithagia ndi maguru ngoikurukia icio ndimugeithagia uguo ndi ngari ne muonage Ngai ni aranjenjeire ikinya muonage Ngai ni aranjenjeire ki ikinya muciari wi haha mwana waku oke na ngari irahinguka haha iguru itagwo sunroof irahinguka haha iguru ucoke ati witikire ati uthie kambi uguo wikarite hau gitiini uguo thi uthie uguo ukiuragia haha nikihekaga haha haha niho waheshimiwa maragiria nie ni kuga igura wa Kamau na wa John no nginya mamenye gwakwa kwina undu mugeni njomoke hau na hakikishe ni ndathie kionekaga. Bwana asifiwe sana. Hau ingerutagwo ni mbura hau ingerutagwo ni mbura ndetheire thina-ini gwakinya ni gukenerera no nginya ngenerera indo ciao indo ciakwa onokorwo ni kibikibi mwana waku agurire ikarira githe riria ringi ndwitagia boda ekuguthukie kambi ikarira hau ni akuguthukie kambi mwirehe kindu ndirenda guthie kuoya wakinya kambi gura cumbi wa 5 ringa gikombe gia thubu ni ciringi 15 na gibao gitirathira mwire ni tuinuke riu wethera thina-ini no rire thina-ini atia uri ucio muriganitie ni uranyita uhoro uyu Bwana asifiwe sana. Na goko guo bara ugathi ukona ati gibao kiandikitwo buroti ni redio na ni utuire wirireirie kugura buroti ndwambiririe kumigura na witikio nduhure namba iyo kayandikirwo ndumihure onokorwo ni gukomba credit komba hure haro uria ciuriria ciuragio andu makigura buroti ciakuena mai ciena taito hena thitima
taito nĩ inyuĩ mũracenjithia kana nĩ niĩ nĩ kũrĩha cash kana no ndĩhe kĩrĩa arabu icio ingĩ mũhe thikũ na itendĩhe na nĩ ũramenya ndũrĩ ona kĩ rengaga thimũ ũgũtwarwo kũ tica thĩna ũmenyage ũyũ nĩ tũrĩũranwo ũyũ nĩ tũrĩũranwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ hũraga ngahũra nginya namba iria ciandĩkagwo atĩa ngamuganga kutoka kũ ngamwĩra ũmũthĩ ndaigua ngũhoere tondũ onawe wagota gũkorwo hena maũndũ ũragera na ndũrahota gwĩka atĩa kuuga ũkaigua akwĩre na kũu we ndigithia we na hĩndĩ ĩyo aroiga atĩ nĩ kutoka Tanzania. Ũtũre wĩrirĩirie gũtwarithia ngari njega, ngari kũrĩa ya ndini itikoragwo ciĩ hinge. Thiĩ ũingĩre rĩo tũire wĩrirĩirie gũtwarithia, enda ingia ikara gĩbara-inĩ wambe ũigue ũrĩa andũ maiguaga maikarĩte gĩbara-inĩ, cuka thiĩ haha back left harĩa andũ maikaragĩria maguta tondũ maikara back left kana back left wĩciragia ikaragwo nĩkĩ? Nĩ gũikaria maguta kana itangi rĩa maguta rĩtikoragwo hau? Nĩ gũikaria ũtonga waku ũikarie hau. Thiĩ ũikare hau ambia kũria ciũria ngari ĩno ĩroima atĩa, ngari ĩno ĩrakinyia kĩkĩ, ambĩrĩria kũria nginya marangi marĩa ũngĩenda, indigo, violet na kĩ ũria icio ciothe ũcoke ũcomoke ũthiĩ. No gũkũria thiĩ bengi na ndũkorie mũndũ, rora harĩa handĩkĩtwo branch manager, ingĩra kuona ũikarĩre gĩtĩ kũu kũheanagwo nginya cai. Mwĩre ndĩrenda ũndorere account ĩno yakwa tondũ ndĩrenda kuoya rũni nayo. Account yarorwo ũyonekane ũrondo rũni rwa mbia cigana, ndĩrenda mirioni ta 2 kana 3. Account ĩkonekana nĩ dormant tondũ ona rĩa mũico rĩrĩa yahũthĩkĩte nĩ mwaka ũcio ũngĩ. No ũgũtarĩria ũrĩa ũngĩka account ĩyo ĩkũhe mbia. Warĩkia ũguo comoka ume no thiĩ tica thĩna ũrorage ũkona mũndũ ũyũ nĩ tũrĩũranwo ũyũ. Mũndũ ũyũ nĩ tũrĩka atĩa? Nĩ tũrĩũranwo. Atumia watũra gũkũ ũtũre nginya ũgakũra ũkũre biũ rĩu nginya rĩu ona ndũroraga nĩ nguo ĩrĩkũ yaku ĩno ĩrĩa ũrĩoya na nginya yata kĩndũ gekĩra. Na boutique ciĩ gũkũ, boutique ũthiaga wakuhĩrĩria ũguo mũrango ũkehingũra. Kaĩ boutique icio ciaturĩirwo a? Kaĩ ciaturĩirwo a? Ndũtonye kuo, curũria nguo yata kĩ, curũria. Eigo hau ũguo, oya kĩmondo kĩbeti-inĩ gĩaku, oya kĩmondo kĩu nakĩo iga hau ũguo, oya mũgathĩ igĩrwo hau, oya kĩngĩ kĩratũ igĩrwo hau, oya ĩtagwo wigi kana wivu, o ũrĩa ĩtagwo, oya ĩrĩa ya goro biũ menayo igĩrwo hau. Nĩkĩ kĩngĩ kĩendagio kũu? Etia nginya lipstick na podi, nĩ ndũ ingĩ ciĩtie ciothe ũigĩrwo hau. Gwĩthima nguo mũndũ ndarĩhagio, wĩthime nginya kĩratũ ĩkĩra wone ũrĩa ũngĩhana wĩna ciatakĩ, nginya kĩmondo nyita ũguo, warĩkia ruta cige hau, cokia ciaku comoka thiĩ. Thĩna wa kũrora ũguo ũkona na mũndũ ũyũ nĩ tũrĩka atĩa? Wathiĩ na kũrĩa nja ũgathiĩ ũkĩmeraga ũũ nĩguo Ngai ekĩte atĩa? Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Tũrĩ arathime nĩ twaririkanio maũndũ ma na kũu